Good. Thank you muno githi na mbere na kwirorera Inoro TV. Twakorwo twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githĩnji ta uria mandikitwe ni aria maciandikaga gatheti ngene muthenya wa rucio wona Ngai witu atukinyiria haria hothe uri we uri thiini wa Jamhuri ona we nja ya Jamhuri o ringi geitheka rucine na urathi na mbere na kwirorera Inoro rucine na ni ihinda riega ria kugia na ndereti na turaria uhoro wa thina wa kuremwo ni guthoma niguo witagwo na githungu dyslexia na thini wa studio dina ndagitari Esther Wamae na gututeithiriria gutaukwo ni thina uyu ni uriku no ukorwo na kiuria kana mawoni wa kang'ethene araciamukira ciothe kwitukira namba itu SMS iria ni 22488. Dr. Esther Wamae geitheka rucine na karibu sana guko kwa Inoro TV twina sherehe rucio ya miaka 10. Thank you muno Kamau ona ni gukinyita ogeni guku mucii wo tugina notana karibu sana ni mucii nyendete muno to ni mutuheaga kanya ga guka kunora andu aitu oguo wangweta njitagwo Esther Wamae na ndi mutaramu wa maundu ma thina wa guthoma kana condition ici ciukara na brain tuciita neurological condition ta dyslexia autism na mangi tukwarireria tugithiaga na mbere no umuthi turarongoreria dyslexia tondu mweri wa 10 niguo thi ngima ikungoyagira thina uyu na nikio twina gikeno muno ati ni mututite muno na mugatia this global initiative gutwita njoke ngigeithia andu aitu nyambire na andu akwa muthuri na ciana njoke ngeithia andu aitu kuria tumutumo na kuria ngiciaritwo ndia neguo ndia no ya Kiambu ino ya Kiambu hau handu hetagwo Makutano neguo ndamageithia muno thengi muno neguo tamburukia ku wetamburukia asante na karibu sana asante ta njira atiriri tuna mwiroreri wakwa ukoretwo maundu-ini maya kuhinda rigana atia Esther Wamae ngoretwo maundu-ini maya miaka riu 20 years kuma 2005 nginya umuthi uyu thina uyu ni munene kana ni munini thina ni munene muno Kamau tondu statistics iria twina cio ri thi ngima ri ciugaga hari andu 5 mundu umwe ena thina uyu twame convert na percentage ri turoiga 20% of the population iyo ni namba nene muno Kamau ona gutuika hihi ta bururi ri tutiekaga wega muno gwakinya ni data ugakora riu ndingikwira ati ta bururi ri no riu tungigithie na hihi statistics icio ri tugike 20% of the total population ri ithe ndugukiona andu icio no waingi neguo nundu wa mwiroreri uria utoi ri uyu ni thina uriku dyslexia ni thina uriku umanaga na ki urehagwo niki giki ni thina uriku turari horo wagu uyu ni thina wa guthoma koguo ni thina wa gicukuru na uria guthiaga ni ati mundu wina dyslexia kaingi aciaragwo na dyslexia koguo ni thina mundu aciaragwo naguo kana mwana aciaragwo naguo na ni thina umanite na brain brain igaciarwo itari no hoti wa kuhota guthoma guthoma no huthu tondu uria guthiaga Kamau ri ithuothe mundu wothe uciaragwo ri brain itu ndiciaragwo ena uhoti wa guthoma tondu guthoma ti natural skill kwaria ni natural skill ithuothe tuciaragwo twina uhoti ona gutwika ni tukiugwe ciana kana andu magicoka magitwika matikwaria no naturally ri ni tukoragwo tuciaritwo na ability ya kwaria no guthoma ni artificial skill guthoma ni guthomithio ni kuonio guthoma na nikio haria twathi kirathi ri kana by the time kirathi ni kanjitie kwaria na hihi ni kanjitie guthoma to sound no ri guthoma wega kwanjagiriria haria kihumo-ini tukanjia na letters tugacoka tugathoma sounds tukanjia gucinyitithania niguo tutamuke ciugo tukamenya meaning ya ciugo ici tukanjia gucihuthira kwaria na guthoma na kwandika nona ni ka language system kenaga process riu ugakora brain ri niwe huthikaga in the language system kumenya ruthiomi riu tugeta ruthiomi rwa githungu kana ruthiomi ruothe ona gikuyu tondu ruothe ona rugifuataga process iyo
riu ugakora brain ya mundu ina dyslexia ri he handu ikoragwo na kawathe, and especially haria kihumo-ini haria mwana areruta letters na sounds igakorwo brain yo ndirahota kunyitithania ati leta ongoro ni leta A ri iguthondeka sound A, ongoro ni leta C ri iguthondeka sound K, ongoro ni leta T ri iguthondeka sound T, niguo nyitithanie migambo iyo K A T tuge cat the process kau gagakorwo kena jam brain ina jam riu gakora mwana ucio ri ni ekugiika muno ni gutamuka kiugo tondu ringi ona brain ri ndirona sound icio uri agirirwo kuona taru B na D nayo ni sign imwe ya dyslexia ciana icio ni cihingicanagia letters icio ugakora ri mwana ri arona B na ringi ni D ogo ni taritwa dad ukaigwa mwana ucio arathoma bab to brain yake ni garuranirie ndemwa icio kindu twitaga left right confusion tondu imororete mwena wa left yo ingi ikarora mwena wa right riu mwana ucio angikorwo ndarahota kunyitithania ndemwa na ciugo na migambo kana sounds na ihenya tondu guthoma niguo thome fluently Kamau no thome accurately niguo gie na kindu gitagwo comprehension ati ni uranyita kiri urathoma to guthoma uguo fua utekumenya niki urathoma no ni process itekaga very fast in the brain milliseconds no ri ungikorwo kwina jamu ri nona ri ni wasiro ugathi kahora ukirikia sentence ri ona ni uriganirwo ciugo irio kwanjitie nacio meaning ikora comprehension ikora taithio tuthomaga mohoro ri kiugo kanua gagitamuka kiugo inoro ta hau ri ritho riko rikiona rucini ni tondu wina accuracy na speed it's about speed actually nikio uigua magitwo slow learners tondu speed yao ina kahora muno matirahota guthoma na slow learner yukaga tondu mwana ucio ri brain yake processing speed yake ri ya kuona ciugo na riu tariu kama wona he handu riu we ugukinya already we maitho me inoro-ini ri brain ne thire kwi rucini tondu process yaku e very fast riu aya ri tondu process iyo ni ratake very long na very slow ukoraga riu ongoro ni ona ringi ciugo icio brain yo ndiraciona we uraciona koguo ni ukuigwa mwana ningi nginya ni mispronounce taru kiugo ta haria inoro rucini wakora we arona undu ungi taru kiugo rucini ri no igwa kiuga ronisi ni arehe ni mbere ya ci yes kindu twita transpose na nginya kwandika ugakora no gwe kwandika no we wamwira thome kana we yarathoma rucini ona agitamuka ngoro ndaratamuka wega brain yake yo no riu kiri aritamuka ri egutamuka kiugo different kou ne gukiga niguo tukuranagia na Njoroge wa Githinji mundu hana uguo no ero ni mukigu kiu ni kiuria kiega muno Kamau thengio na ti gukiga tondu andu aya mena dyslexia ri dyslexia tugaga ti thina wa intelligence ithe intelligence ni guo ugi ria twitaga IQ in fact niguo tuthime dyslexia ri ni twamba gwika IQ test na ugakora andu a dyslexia makoragwo na IQ ya average to above average yajagia 70 kwa batana iguru andu a dyslexia ni oge muno Kamau muno ingigutarira andu aria mena condition ino thino na maundu maria mekite ni ukuona dyslexia tigukiga tondu riu ithuĩ ta society ri kana uria hihi tu socializate ri twiciragia ati mundu urathoma githungu wega mundu uraria githungu wega ucio ni mundu mugi no riu ukora andu a dyslexia guthoma nikuo kwina thina no aingi kwaria onogo he ciugo hihi mwana maria nini maracihingicithania makinya handu ni ma overcome no their oral skills kwaria makoragwo wega muno aingi ona ni a media Kamau they are journalists they are in the media space they are very creative matuika nginya ma engineer magatuika ma architect undu wa creativity na design wakora nginya music
poets ni andu mara thrive muno koguo dyslexia ti gukiga tondu andu a dyslexia IQ yao ni 70 and above mundu wina IQ ya 69 go ikuruka thi ni tugaga mena kindu twitaga intellectual disability riu hau niho hihi tugitaga gukiga acio ugakora ona maheo interventions ri tondu capacity ya brain cognitive system ya brain iri othi muno ri riu hau niho hihi tukiugaga yes muthimaga IQ atia ya mundu tocio nigetha muone ati ni 70% ni gukorwo na test twita psychometric testing si thimaga IQ undu uyu hutagio andu agima ciana kana no korerere mundu mugima guthiaga atiriri Kamau tondu njigire kaingi mundu aciaragwo na condition ino koguo aciarwo na dyslexia ugukorwo nayo koguo mwana ina dyslexia thiraga na tugire toti murimo ate ni tukuhe ndawa hone ni condition riu ungicoro conditions waciarwo na condition yo yothe and especially is brain based uikaraga nayo maisha maku mothe no uria guthiaga ri impact yayo ri either negative kana positive ri utegemeaga kindu twitaga after ri waheo diagnosis wiro wina dyslexia ri uria future yaku igukorwo ihana wina dyslexia ri tumitaga prognosis yo no iko positive kana negative positive ni ati mwana angimenywo tene ena dyslexia kindu twitaga early identification twanjagia kindu gitagwo early intervention riu akanjio kuheo the right instruction iri ra target thina wa brain ikariwaya kana kuri root the brain circuit icio irahuthika guthoma na mwana ucio agathia improvete wacoka riu gakora kwi other support systems yarabatara na korwo ina school iraheana support icio ri ciana icio thrivaga muno Kamau na magatwika andu anene riu the other negative kiria ri trajectory ni mwana ucio ka mundu ucio angiaga kuheo support riu ukoraga kwi mathina moka makeyumiria mwana uyu tondu we ni aremenya ni mugi no arionaga thina gaka angiko ina environment itari supportive ri icio nicio ciana nyingiria kama uci dropaga school drop out ikongerereka muno absenteeism ugakora mwana ucio ni aratira muno tondu riu cukuru kuria ringi mwalimu ni aramuharasi ciana ni iramwita ciugo citari njega ugakora ni magia kindu twitaga learned hopelessness tondu ndarateithika ri koguo okigerio gioka ni aguire aheo homework ni aguire akaya na kindu gitagwo learned hopelessness na riu drop out ire no yuka na mathina mangi Kamau ugakora ciana nyingi ri na especially imwana ri riu tondu ni drop cukuru ri na pia ciake me cukuru egutinda agikatia mwana ucio ringi uremi ukaingirira hau akaja to petty crime juvenile delinquency agathi uguo graduate mukamuigwa ni ingira committee tumitaga school to prison pipeline na turoiga school to prison pipeline yajagia in our classrooms the reading classroom haria mwana uyu struggle no daraheo enough support ni mwalimu agakiumeria riu na maundu mangi even ma mental health ugakora ni morire drugs drugs substance abuse no ni tondu mwana ucio ndanaheo support iria yagireire tatwira atiriri ndagitari Esther wa Mai ni ndita muciari ingimenya ati mwana wako na mathina macio weta muciari ri thina uyu muno ukumenya mwana aingira cukuru ona haria nathari-ini ri already hena kiria twitaga telltale signs tondu ririkana toiga atiriri haria nathari-ini githitiho marathoma bukundu mwana uyu angikorwo we ni arekururia kana ni aregucia kumenya ici ya bukundu tondu icio arathomithio ni ndio kirathire makikia kindergarten ri mameta PP2 ri twana turia tunginya ni turathoma tu sentences dad is here a fat cat heka fugu mathoma tu sentence tatu I love my mommy na ni twaje nginya kwandika ni turahota kwandika ciugo huthu ciugo twita three letter words kana CVC words consonant vowel ta cat consonant vowel consonant words riu gakora mwana uyu wina dyslexia ri no struggle na sounds o recognition of sounds areo hari aya ngi ni already ni mathongire
iyo ni telltale sign tondu ta muciari wagerirwo wiyuria atiriri mwana uyu ri arathomithio ni mwarimu umwe na uria arathomithia yangi materials iria irahuthirwo kirathi na resources cia guthomithia ri no iria imwe how comes uyu ndara thrive ni aratigwo na thutha angikona ni arahingicithania demo icio ngugaga B na D P na Q ugakora nginya numbers ringi ni arasi reverse iria ciagio kura mwena wa left arasiandika irorete mwena wa right ona ningi numbers kama mathabu ri meka recognition iyo ya number 1 to 10 githitiho meragwo mambe mandike namba imwe nginya 10 kana nginya 20 magacoka riu ningi makajia simple addition 1 plus 1 1 plus 1 kama ure iyo ni mathematic language ri mwana uyu ri agathomithio kindu gitagwo number value ati 1 ni kuga ni kindu kimwe tugeta ta ngirathi imwe 2 turehe ngirathi igiri niguo riu wa mwironganiririe ngirathi imwe na ngirathi igiri twina ngirathi ithatu gitagwo number value same concept ire ya letters ni iratwika sound a ni iratwika a C ni iratwika k it's the same thing that the numbers now number 1 tukamihe value niguo twakinya subtraction addition no ria githomo ki mutaratara kama division uri mwana ucio na number ni amenyire recognition arafu na number value ati riu niguo twiko number operation kuongerera kurutithania division icio ciothe uratuma misi gutwika mwarimu ni nguka no nguhe part time kuria gwito tuthomithagiria thomithagia twana yes riu ningi mwana aga kunyita concept iyo riu hau niho githomo kirirehe thina kirirituha kuwa iko kana gaka ni urona niko kararigia na haria tutu tungi ni tuthongire hau ni red flag kama muciari agirwo gwika atia ungitara muciari eke atia na ihenya muno ona tu red flag tu ona tu red flag tu kama uri riu hati haria hakuga ati ona kama ni acereirwo kana ona mamaguo kana thoguo ni ekururirie aca mekururagia na makaga gwikwo tondu hindi yo tutirae na awareness riu ta muciari ungiona red flags icio ri na mwana ni akinyire 1 na thari no ambe aheo time 1 2 bado gotiroko undu riu ta muciari ni guku advice uguthuke muno haraka muno kwa assessors either kwa assessor athirikari ni turi assessment center National Assessment Center ya thirikari etagwo Kenya Institute of Special Education KISE haria Kasarani ni meka assessment ogoro ti uguo no magiuke gwi private assessors ta ithwe to ni to assessaga tuka diagnose na tukaheana advice uria mwana ucio guteithika na to tugira ni thina wa cukuru Kamau report ino itu tharu ni ndandika report yo ni ikoragwo na kindu page kuma 5 nginya 6 na page 3 cia muico ni intervention ni recommendation cio ria mwana ucio gufatairie gwikwo kuria cukuru ona mucie good deda tuhumuke no riri tatwira mukoragwo ko tondu ni kiuria kiu no giguka okay tukoragwo haria thutha wa mukawa witagwo Safari Park ri wambata na bare yo ri iturumaga university etagwo USIU ri we hau Thika Road we hau go USIU ri he cukuru etagwo Mountain View School wabici tu iko thiini no tuhe namba no ndimuhe namba tuhe namba yo okay namba yako ni 0722 39 60 35 meshokere 0722 39 60 35 thagio muno Esther wa mae in fact ndaririkana rimwe gikuyu gikiaria wigwa mwiko acio ni atigeti itheruka rimwe kumbe ni thina mundu enaguo atucio ni wa kurindwo kumbe mane mathina mundu enamo na language icio kama unicio turakemera tondu ti language dignifying riu hindu engi gwisia tuoka tukari uhoro kindu twita inclusive language asante twabe tuikirie ni turacokereria mwiroreri twacokereria ni ngorora ciuriria utumite thini wa studio twina ndagitari Esther wa mae ni mutaramu wa dyslexia uyu ni thina wa kuremwo ni guthoma ndugathi haraihu amutita goko kumago Woza. Hey, atini.
Eni, atenie getwo Jonato Ogekonyore. Na niĩ getwo Cess the Fiesta Girl. Kurehagira show ya mwanya muno itagwo Mwigangaro. Na twĩ haha gũcokia ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩna ithuĩ mĩaka 10 ya ũmemerekia. Kũrĩ fans maitũ mothe handũ hothe Kenya ya Roma ona diaspora tukaiga ithuothe happy birthday Inooro Inooro FM na Jipange na Viusasa tunakuletea msafara wa Jipange na Viusasa mashinani. Jipange ushinde na Viusasa. Tunakupatia nafasi ya kujishindia pesa taslim kuanzia shilingi 50,000, 1500 na grand prize ya shilingi milioni 2. Kila wiki shinda kila mwezi. Ni kuanzia Jumatano tarehe 29 mwezi huu hadi Jumamosi tarehe 1 Novemba. Tarehe 30 ni Githurai, Roiro, Kemunyu, Gatondo Town, Kamwagi, Mangu Town, Gatokuyu, Thika Town, Weteithie, Juja, Kenyatta Road, Kimbo na Kahawa Wendani. Burudani ni kutoka kwa Tony Young na Lucy Nganga. Naye DJ Mark George atupatie mix kali kali. Watangazaji wa Inooro FM, Jeff Kuria, Joy wa Masharia, Mwalimu Mushwe, Karuembo Mokurino, Jonato Ogekonyore na Kimiti wa Getao watakuwepo. Usikose. O rugano rukoragwo ruri rwa mwanya na o thabari nĩ bata wayo. Nĩyo theme ya mwaka uyu mweri-inĩ wa kũmenyithania ciĩgiĩ mũrimũ wa kansa ya nyondo. Oya kanya gaka ka mweri wa 10 ũthũrimo mũrimũ wa kansa ya nyondo ũrĩa ũrathiĩ na mbere matũũra-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Zuriland Investments Limited reune makureheire Zuri Gardens Juja Farm Athi Phase 2 o haha barabara ya Juja Farm Athi Road yerekerwo rami na ni 10 minutes drive only kuma Thika Super Highway ritho-ini oro kuma Athi Town na kwena thitima mae neighbors barabara ni all weather na ni gated community jirigere. Ukigura cash urenderio 690,000 na ukigura na installment ni 750,000 ukaigerera 150,000 balance ukahe mieri itandatu. Nayo macherere Green Spot Towers 6th floor Kamakis. Kanohora thimu namba 0768999333. Zuriland Investments Limited, Rio Land, clean titles. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Kwegera ikarana nie tarugambi rwa thimu yaku hihinya *860*279#. Tũraria ũhoro wa mũtũũrĩre wa mũirĩtu wakwa. Kĩrauma kanua-inĩ ka mũndũ ũrĩa woragire andũ ũtukũ na akĩrega kwĩyumbũra. Njĩra kana nĩ mũndũ ũrĩa wahonokirie mũnene? Mwarĩ wa maitũ akuoyaga ta mũraika, nawe nawe ũkĩmũgarũrũka o ta ngarĩ ikĩtio kiugo kĩa mbũri. Wacenjia mũtũũrĩre ta kũhinga kwa maitho. Nĩ wangenia. Ndoka gũkũ ndwamenyaga. Good, thegio nĩ twacokereria na twĩna Esther wa Mai, mũtaramu wa dyslexia, thĩna wa kũremwo nĩ gũthoma. Ciũria nĩ nyingĩ mũno haha Esther ciũkĩte. Tarĩu mũndũ ũranjĩra we nĩ mwarimũ na ena kana kena mathĩna macio karekaga KPSEA, igeranio ici cia KPSEA, na karekire kĩgeranio through guessing because he cannot read
because he cannot read, how can I advise his parents? Ogira mwalimu uyu ate mwana rekire kiganiro na kugist tondu guthoma na niguo mekaga Kamau na riu hau ri ni system gap tondu ta riu ni ngoretwo riria ndari mwalimu ri ndari system ino ya international na riu akoraga mwana tocio ri kwina support maheagwo tumita access arrangement special provisions ugakora ri mwana tocio agikorwo tondu tugire dyslexia ti ukiga in fact kama ciana ici wa mathomera kiuria kana mathomere tuge ni noti kana wa muthomera passage ni anyitaga listening comprehension yao ni njega muno reading comprehension ni ikoragwo na thina riu ugakora mundu ucio mwana ucio ri kore international curriculum ri ni maheagwo support wakora he mundu rathomera mwana ucio no kuheana anja kuri aria to tuge ni thina wa ruthiomi na kwandika ni ku affectagwo ugakora ringi mwana ena thina wa spelling kana kwandika ko organize ideas in writing no we neko dictateira mundu akandikirwo agiringi ni undu wa haria tugire speed yao ni yakahora muno ri akongererwo time riu koraga system itu ri ndirahe ciana icio cia dyslexia kana aria mena learning challenges that extra support yes uteithio uria agifatara no feirete hau ni thirikari ni thirikari to niwe githondeka mawatho na policies ma githomo ni atongoria etu mafeirete haya ni maigua twiguku makitumathomithia mamenya kwi mathina ta macio nigetha ndia meguthu guthondeka mawatho ri magatura mawatho makimenya gwi ciana cia muthemba ucio na niko igifatara kuheo support he mundu ajira atiriri mwana wake grade 9 grade 9 ni uri iguru wa 8 niyo marekire kigerio kimareka kia junior imagine hajajua kusoma so mimi nitafanya nini sasa mtoto wangu ako grade 9 na hajajua kusoma nitafanya nini riu all is not lost ona gutwika hihi akiri o mucerere hanini Kamau tongucia mwana wa grade 9 ni mwana wa kindu miaka 15 ndatugaga atiriri brain ri ni arikane njugi horo wa early identification for early intervention no kugete tugaga early identification haria twana turi otunini tondu brain Kamau ri ni kindu twita neuroplasticity brain ni plastic in nature ni kindu kigucukaga na oria tura intervene no gwithiaga eke improveaga no mwana egukinyia miaka 14 elasticity ya brain kwigucio guo ri ithia ithirite riu ugakora ni tu advocateaga muno korwo mwana no aheo teithio haria munini ni gukora outcomes ni murona outcomes cia na ihenya na outcomes njega no riu bado ri tigukiuga ati mwana ucio bado ndangiteithika no riu ni gukiuga muciari first of all ni kwenda abe eke assessment tondu no eka Kamau ningi twire eroreria itu mwana wothe urari mo ni guthoma ri tikuga ni dyslexia kwi condition ingi na nikoragwo ithiete ihana ine tari dyslexia tari ona ni ndehagirwo ciana nyingi muno muciari ingi ni aranjiguite guku kwanyu Inoro kana kuri anjigua ndareherwo ri ngakorwo na dyslexia Kamau mwana ucio ringi ni autism mwana ucio ringi na intellectual disability ugakora ti dyslexia kana ugakora no ngoro ni dyslexia ri dyslexia ni kuanaga na maundu mangi ugakora taruhe condition ingi twitaga ADHD attention deficit na hyperactivity disorder mwana ucio concentration span yake gakorwo ni ithi muno ugakora ena thina wa mathabu na ucio tuwita dyscalculia dyslexia ni language lexia ni language calculia dyscalculia ni mathabu calculations ugakora na dysgraphia iyo nao ni ya kuandika ugakora riu cikuanite ciothe iga compound riu dyslexia no na nikio tugaga korwo maundu ma no marestwo ari tondu rimwe dyslexia ndiukai kana ikuanaga ari no na riu hari ona kawira ga kurutira mwana uyu mundu ra ukona riri
na nĩ nyonaga andũ agima mahana ũguo amwe gĩthagathago mũndũ ndakindagĩria nona baithe nĩ ũrona mũndũ hana ũguo aingĩ mũno mũthiĩte ũhiki-inĩ kana ũthoni kana kanitha kana ona handũ mũrĩ aingĩ mũndũ ũtahotaga gũkindĩria ĩyo nĩyo tũreta ADHD attention deficit na hyperactivity disorder rĩu gĩthagathago kĩu attention deficit ena deficit ya attention deficit githĩ ndũĩ nĩ kũnyihĩrwo kana nĩ gũkunderĩrwo na wathomithia kigo ena attention deficit ndarĩ gĩkindĩrio nĩ mũnyihĩre nĩ attention agacoka rĩu rĩngĩ ena bagabaga rĩu ĩgoka nĩ hyperactivity nĩ mũ hyperactive haha ekũrĩa ona mũkĩaria nĩ mwanjia kwaria ndeto citithihinyaga agatigĩra gatagatĩ ningĩ akoerera ingĩ akoo nĩ mwana mũrũgarũgo nyũmba one na rĩu ĩyo nayo no it's also a brain based condition ona no neurological condition na rĩu ĩyo yũkaga mũno kĩrĩa brain nĩ complicated mũno Kamau na nĩ brain ĩgĩkorwo ĩgayanĩtio maita merĩ tatwĩre tũciĩtaga hemispheres kwĩ left na right one good rĩu left hemisphere na right gũthoma gũkũ tũraria ũhoro waku tatũkoiga kwĩna thĩna rĩ kũhapenaga mwena wa left maũndũ mothe ma gũthoma language kwaria mahapenaga left na hau niho tugaga left hena gathĩna tũgetaga ka glitch tondũ brain ĩkorwo ĩhana circuit ĩna wires wiring ikio igwa mũndũ akemia I'm not hardwired weka ũndũ tondũ circuit icio rĩ na tũciĩtaga neural pathways rĩ nĩ ta wiring rĩu tarĩu circuit ya ngirobu rĩ kũngĩkorwo na gacoti rĩ ngirobu ĩyo nĩ gwakana acha ndĩakanaga rĩu gakahĩa rĩu ũguo nĩguo ndĩrenda gũtarĩria mĩroreri witũ na language hũthũ atĩ ona harĩa ũguo gũthoma rĩ wiring icio rĩ cingĩkorwo he handũ rĩu hena kajamu rĩ kana handũ hihi ka disconnected rĩ nikio mwana ũcio atarĩ thoma tondũ rĩu gwakana kwa bulb nĩyo nĩ ta it's the same nĩguo kũnyita gĩthomo haya maũndũ maya mangĩ mothe ma mĩbira music talent ici ingĩ ciothe cia creativity cikoragwo mwena wa right na rĩu ũkoraga ta rĩu andũ a dyslexia rĩ mũno tugaga they are right brained dominant tondũ strength nyingĩ ciao rĩ ciumanaga na mwena wa right na rĩu ũrĩa mekaga magĩthoma rĩ kĩrĩa gĩratũma reading ĩno ĩkorwo slow Kamau rĩ nona tũiga mwena wa left nĩguo wa gũthoma nature ndĩendete vacuum we say nature abhors vacuum koguo left kwarehe thĩna rĩ ĩgeragia rĩ gũthoma na mwena wa right no no ũcio tiguo mwena natural wa gũthoma koguo rĩ process ĩyo no ĩkorwo slow tondũ ũrahũthĩra mwena ũrĩa ũtagĩrĩire nĩguo nĩ mano nginya gĩthiĩ kahora nĩ tarĩrĩ ũkĩgeri gwĩka ũndũ na guoko kwa motho nĩtiguo guoko kwa motho na guoko kwa ũrĩo rĩ ti ũndũ ũmwe hau nĩ waheana ngerekano njega mũno Kamau rĩu gũkora ũndũ wĩkaga na ihenya na guoko kwa ũrĩo wawĩka na kwa motho it will be slow ũgũthiĩ kahora ona kwandĩka tarĩ ure nona niĩ nyandĩkana kwa kuorio rĩu gĩtua kwandĩka na ũmotho rĩ ndingĩhota ono ũkwandĩka kahora kĩmwandĩko kĩu gĩkorwo gĩgĩthũku mũno nĩguo rĩu ona ĩno ya gũbagabaga nĩho tuma rĩ haha ũguo mbere ya brain rĩ tondũ rĩu noigua nĩ left na right arabu nĩ rĩ back na front haha ũguo mbere he kĩndũ twĩtaga prefrontal cortex prefrontal mũthenya thomire cortex hau nĩ hakoragwo na hormones impulses na rĩu part ya brain yaga gũkorwo developed wega rĩ andũ aya ADHD hau niho thĩna wao umaga rĩu ũbagabaga kũu rĩ kana mũndũ nĩ iga kĩũndũ ategwĩciria kana nĩeka kĩũndũ he kiugo twĩtaga impulsivity tondũ makoragwo na maũndũ matatũ ĩno ya gũkenia mũno ya attention deficit magakorwo they are attentive magacoka magakorwo mena kĩndũ kĩngĩ twĩtaga hyperactivity gũbagabaga magacoka magakorwo mena kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo impulsivity mũndũ ũcio nĩ aria kĩũndũ nĩ atemania kĩũndũ ategwĩciria ndoiga atĩa ĩrĩtĩragwo rĩmwe nĩ wega kunĩra kanua ithĩgĩ ũtanogwo ndũgeciria kana gwĩka ũndũ
riu ni ukoraga andu acio ri maingi ni makoragwo riu na kindu kiu gitagwo impulsivity tondu haria impulses controlagirwo haha prefrontal cortex ya brain ri hatikurite wega koguo ona mundu agituhuka ona mundu akeria kiundu wa uguo ta miario iri gakwario ndikuga no ena mathina ta maya koguo ni uhuthu na mundu aciarirwo guo yes mundu no eteterewe nie ne guciarwo ndaciarirwo angigethia thimwo ni ndagitari akionwe nayo ri no tukikiugereke tumurekere tutikwenda gwake atire mutaramu ya stawa mai uguo uyu ti murimu ati he ndawa ati guthi guthaco cindano wandikirwo mborogo tu atire undu toci ti murimu na nijiraga aciari ti murimu ati ukiuma ha ni gukwandikira prescription uingire chemist ugure mborogoto kana ya kunyua ti murimu na ni thina wa cukuru Kamau koguo kihonia kirio cukuru na kamenya ai ndina mwana wi haha wadumira message agri form 2 no tha cia grade 5 atuire acokerithagio ucokerithio ona acia ni cokerithagio muno hau ukiuga ati weta mutaramu riu o haria ninge tugire system itu irio na gaps tondu guo nigo guthia Kamau ukoraga ciana ici ituraga icokerithagio na nginya na tugikura ni wene waririkana andu macokerithagio ni anene riu marathoma nginya na ciana wa mbere uria wikaga kwi mwana ucio ni wafuja self esteem tondu riu mwana munene agithoma na twana turia tunini ri no ona nduna mwika wega dio riu ka CBC niretikiria gucokerithio tondu 844 no ira na mitugo yo muno ya gutura macokerithagia ciana ogoro ndirahetia ngwiciria 844 CBC tondu riu ina different pathways ri ndigwiciria hi no to ukorwo gukirio cukuru ciracokerithia ciana no ti wega tariu international curriculum na keep referring to it tondu riu ni nyona atamena best practices twagerirwo gukofia ri gutire gucokerithia mwana ona mwana utara achieve academically ri ekagwo kindu twitaga social promotion neguo ti on merit academic merit niguo mwana ucio atwarane na peers yake andu arikare yake ginya behaviors ri aka model behaviors cia andu arikare yake riu akinya na kuria mbere ri riu international curriculum hana ugo riu CBC ihana mwana ucio no arikorwo na kaundu aririgia nako onogo ni ga talent kana arts gucora na ki kugo gucokerithia tugaga ti dawa na ni kuhitiria mwana muno taru ndina mundu ungi ha njira atiriri acumanirie na muritu university muritu uyu ri aregete guthie tamu ithatu semester ithatu tondu ndahotaga guthoma na netigagira riri aria angi marathoma nao mekumwira atia fellow students and lecturers no ni muini mwega muno ha koina mururi wa koina ni namba no guthoma ni aremagwo na university ni na taru ringi andu mareyuria ati akinyire university atia kiu ni kiuria kiega Njoroge Kamau moikaria na Njoroge muno riu ni tumuhengecithanagia maritwa ni undu wa haria njugire turicokaga haria ha IQ tondu andu ani intelligent ri ni ugukora o magistraguraga ri riu uria mekaga ri ogo ni guthoma tuge ni guthomera kigerio ri wo githoma ari mwe Kamau ukanyita mundu we guthoma ta maita 10 na finally no ari hituka no ri wakinya haria university ri umenye o uria githomo kirambatira noguo challenges itwika more challenging more complex riu ugakora copy mechanism ya makinya haria iguru ri tondu na ingi muno mathiete through university na ni megukwira ringi ona ngi handu ha miaka ena ringi mundu arikire na miaka 6 tondu ari ona kahora karia turoiga riu ukoraga finally ni megu succeed haria university but with a lot of struggle ongoro matira support na ni ukora ningi university iramenya maundu ta maya ri ni maheagwo support iria ngugaga ringi mundu ucio ongoro ni notice yo ri handu he thomere uria turathoma tondu riu technology nayo ni ukite muno guteithia Kamau he kindu twitaga text to speech note iri gatuo audio handu ha cithomere agacithikiriria no ari katugigire listening comprehension ni njega muno agacithikiriria ogoro ni project maheo ri ringi ari angi makirwo project iyo edu na wiki imwe ri no ongererwo thiko cigana ona riu no nginya maheo that support otherwise maga no ari drop no ari tweka frustrated no riu ini ucio mururi ri tukiugire horo wa right hemisphere na kuri nikuo ngai ama compensate ire riu ukora they are very good na talents aya good ni he mundu gwenda kurunga kidogo ndinauga ndo aguoko kuo motho
ni abnormal acha ni hakondo ngandihotaga gwika undu na guoko kuo motho na mundu ajira weka mau ni ndi wa guoko kuo motho tiga gutumena we are not abnormal acha dinauga ati ni menete andu guoko kuo motho tiguo ndoiga ni kwa nduga ndihotaga gwika undu na no motho toiga we worio ri ungigeria kuruta wira na omotho riri no rirituhirwo because that is not your normal orientation. By the way nyonaga ruthiomi rwe guthoma rwe kwaria na rwe kwandika mundu no amenye guthoma na aremwo kwaria mundu no amenye kwaria na aremwo kwandika kama gwezi ongiari professor tondu I like your line of questioning guthoma ri ruthiomi ri ne role skills in fact yona how no agirwo kuongerera comprehension ndiona ta turi ari kamau koguo gweci no wathomire ibuku ria retagwo for skills ria githungu twathoma form K kana standard K gweci ria primary ni ndi wa read with us read with us twi hamwe na Mr Kamau haya nicio icio riu icio for skills cia language oguo waciuga no riu dyslexia ri ni ukora mundu wa dyslexia ri hakinya ni kwaria the speaking they are very good in fact kama utona tu tondu ni ndareherwa assessment kana kamurizo na kata mundu mugima their oral skills are very very strong okay ginya ragu challenge agakuria kiuria ukarigo no mwana no munengera ifuku athome ginya ciugo icio vocabulary icio nene muno na cio akiaria acikora haria ifuku-ini guthoma ne thina so na kiria okay what happens skills ici ri ni build each other iga strengthen koguo gikorwo ni urahota guthoma ogoro we good guthoma ni ukora ni you are good in kwandika na ona kwaria no ri dyslexia ni thie ka defy that ugakora kwaria they are good no kwandika maka na gwikate na guthoma hau hena challenge good ndienda ri turekererie aiko heno ndu itakuritie na no nda gutiga wera mwiroreri witu no mwire Esther wa Mae no gituririkanie mundu angenda gukuona ari angikuruta ku okay gwiciria hihi no nyende kwariria arutani gwiciria tutina hutiriria arutani na arutani muno hihi no wega gukimera atiriri ugithomithia ri no wega kuhuthira maundu matatu weta mwarimu twita 3 principles ya guthomithia uhuthire science umenye mwana ucio araga guthoma niki mwana ucio araremwo ni guthoma niki uhihi ugeria ku understand uria brain ihuthikaga niguo mwana athome tondu koraga kama arimu marera mwana kwani hauoni agithoma hauoni makarigane oti maitho maitho ni marona no mona ri kiria kiratumwo brain ri through the eyes ri through the sight ri yato ni kindu tofauti yakinya haria brain ri brain rahota gu process wega koguo ni encourage aga arutani na riu ona wagithie online ri information yekuo nyingi muno niguo understand the science of learning na niguo understand science of learning uko understand science of reading science of writing na maundu macio mothe ma involve learning tucoke gera mwarimu atiriri thomithia na structure gia na kamutaratara kega to nona ntoheana sequence mwana arahota guthoma atia from letters to sounds to vocabularies gucihe meaning na gucoka ri kuhuthira grammar na maundu ta macio mothe no riu kia wa muico tukirikia ri hari o arutani ri tuthomithie na soul guthomithia with our heart ni ati wina empathy kana mwana uyu ni uraingirekira atu-ini ciake ati riria araremwo ni guthoma ri mwana ucio araigua atia mwana ucio self esteem yake hana atia riu we murutani ri niwe wakuraga self esteem we mwana uyu ikani kumebuild thank you turirikanie haria uri tondu ndona ona makienda gukuhurira mwaranirie nao okay uria njugire twihana haria thutha wa mukaya witagwo Safari Park Hotel kuria Thika Road akuhi na university itagwo USIU woka nginya hau he cukuru witagwo Mountain View School ni school nene muno ndungimiaga kuu nikuo turi thiini wa cukuru ucio wa Mountain View School niguo ukugete ne 0k ne 0722 39
60 35. Thank you muno mutaramu Star wa Mae ndagwetikiria uciheane tondu no maracitia haha na ni wega hindi ria andu tumegwiteithika kuringana na uge waku. Thank you muno. Reke tukinyie hau nigetha wagithijio kena umemerekia murihire njitagwo Kamau wa Kang'ethe titagwo kuma guo. Thank you. So